Njohi nĩkuo andũ aingĩ mũno marorĩra, na marorĩra nĩ tondũ wa mathĩna marĩa mekuo, mathĩna ma kĩmbeca, mũndũ agakorwo ndarĩ na mbeca njiganu, mathĩna ma bamĩrĩ, mũtumia nĩ arehire gĩthĩna, mathĩna ma bamĩrĩ, mũthuri nĩ arehire gĩthĩna, mathĩna ma bamĩrĩ, aciari, mathĩna ma wĩra-inĩ kũrĩa mũndũ atindaga, njohi njohi. Tũkoretwo tũgĩũkĩrĩra andũ arĩa manyuaga njohi cia ibango, no nĩ tũrariganĩrwo nĩ andũ angĩ makoragwo thĩinĩ wa corporate kana mandĩkĩtwo mawobici ta maya tũkoragwo, kana ona makanitha-inĩ, kana ona mathukuru-inĩ, kana ona mayunivasĩtĩ-inĩ. Namba nene ya andũ acio makanyua njohi kupindukia. Ĩ nĩ ũrĩ waigua atĩ harĩ mũndũ ũrutaga wĩra na kĩo mũno, no ndangĩhota gũthiĩ wĩra ũcio atanyuĩte njohi? Ona marĩgĩtarĩ, ona mawakiri, ona amemerekia ta ithuĩ, ona ahunjia, ona andũ arĩa maruta, ona maabitha a borithi, ona andũ othe arĩa me thĩinĩ wa corporate world, magakorwo atĩ mũndũ nĩ aramĩnyua kuma rũcinĩ na ndarĩ wĩra angĩhota kũruta atamĩnyuĩte. Ngwĩciria ona ũtiganu ũrĩa tũkoragwo tũkĩona nĩkĩo tũtatindagĩrĩra aya a corporate rĩ, nĩ tondũ matwĩtĩkĩtie iria cia mĩcuba iria hĩtũkie nĩ thirikari rĩ, ikathimwo na ikakorwo iragũrwo o kĩndũ gĩgwĩtwo legally, atĩ ti mũgarũ na watho rĩ. Rĩmwe nĩ twagaga kuona ona thĩna ũrĩa maragerera kana ruo rũrĩa menaruo, na nĩkĩo wĩiguaga no kũrĩ na andũ matwaragwo rehab me obici, nĩ tondũ ona njohi ĩyo ĩnyuagwo. No thĩna nĩ atĩ tũtirĩ twamenya ũhoro wa kũnyua njohi na gĩkĩro kĩrĩa kĩbataire na ũrĩa ĩbataire kũnyuo, nĩ tondũ rĩmwe tũmĩnyuaga atĩ tondũ nĩ twamĩona. Ũkona mũndũ anyuire aritire, ta rĩu ũkona mũirĩtu aritĩte ta makama agakoma atĩ arahĩtũkwo nake nĩ arũme othe arĩa mũndũ ũngĩbatara. Wokĩra rũcinĩ ndũramenya nginya ũraire kũ, ndũremenya, ndũretaũkwo. Na ngwĩciria kaingĩ kaingĩ nĩ tũmũrĩkaga mũno njohi ici cia ibango, ici citatuĩkaga nĩ thime na ikahĩtũkio, ici cia kũrugĩrwo na kũrĩa cang'aa, ici cia gũtukanĩrio gĩko kĩrĩa gĩothe gĩtukanagio gĩkonganio gĩkaruga. No nĩ twagaga kuona o toguo wauga ici cia andũ aya rĩngĩ makĩrĩ na karathi, arĩa mũndũ aingĩraga handũ kĩrabu agetia cuba yake ya mbere, ya kerĩ, ya gatatũ. No nacio nĩ itũmĩte akenya aingĩ mũno mabutwo mawĩra. Kwĩ mũndũ ũtangĩingĩra obici atanyuĩte, kwĩ mũndũ ũthũkĩtie wĩra wake tondũ nĩ anyuire njohi, kwĩ mũndũ ũriganagĩrwo nĩ kũroka wĩra tondũ maranyuire ikeno irakĩra. Na nĩ ũhoro wa kĩeha mũno, nĩ tondũ ngwĩciria njohi njohi o toguo tugaga nĩ tondũ nĩ ya kuoha gwata meciria, mũndũ ndonaga ũgwati na ũru na thĩna ũrĩa areikia, na arĩ korwo tu twagĩa tu na njĩra ya gũteithĩka. Ndĩreciria twĩna thĩna mũingĩ mũno, na nĩ thĩna ũgũbatara kwarĩrĩrio na njĩra nene mũno. Ndiramenya nĩkĩ gwathire. Nĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ, ithuĩ tũthiaga kũrĩa mĩta-inĩ tũkaugaga ũrĩa anake manyuire njohi, tũkariganĩrwo ithuĩ oro na ithuĩ gũkũ tũtindaga rĩ, twĩna mũndũ wĩna mũndũ ũĩ nĩ addict wa njohi, na ngwĩraga ndĩrĩ thoni, ndũrĩ mũndũ ũtangĩhoya aca njohi. Ĩĩ, ũgũkora mũndũ akĩnyua na ũguo. Nĩyo gũtuĩkaga ĩheanagwo nginya ũtahoete. Ĩĩ, na ndakwĩra atĩrĩrĩ, andũ aingĩ arĩa twĩnao tarĩu no thiĩ kwĩ mũhĩa kana thiĩ kwĩ athuri angĩ, manjĩra ikara haha ũkunde mũcuba mũthuri, na tiga ona matikũĩ ona kĩrabu ũikarĩte metha-inĩ rĩ. Tiga gũtinda ũkĩndegera we kunda kĩndũ. Na rĩu ndakwĩra thĩna nĩ atĩrĩrĩ, nĩ andũ aingĩ mũno nĩ mabutĩtwo wĩra, mũno, mĩciĩ mĩingĩ nĩ ĩharaganĩte, a lot. Mũndũ mũgĩ ũrarĩ mũgĩ agathũkia mũtũrĩre wake ũgathira. Ĩkuoya marũni, sweetheart, mũndũ akathiĩ akaoya rũni wandĩkĩtwo gũkũ nũĩ nĩ ũgũkĩona rũni na njĩra ya raithi mũno. Igatuĩka mũrarĩ na project na mũtumia waku, mũrendaga kũgũra kĩa kana mwake kamwako, ma ũkariganĩrwo ũkanyua mbeca iria ciothe. Ta rora athuri arĩa magĩraga cia macani, makoragwo mena thayũ mwaka mũgima. Bona athiĩ kĩrĩkia kuma ũguo maingĩra kĩrabu, mũndũ anyua ĩrĩ akaina thenge, akaina thenge, mbeca ciake ciothe igekata. Ĩ maheni ma andũ makoragwo na andũ acio makundaga. Mũndũ nĩ akũhũragĩra akwĩra atĩrĩrĩ, ndĩ haha, ndĩ haha ĩ, ndigĩtie ciringi 500 tu njoe kĩndũ ngũbataraga. Nĩ nĩgetha etie ma cia mĩcuba ĩrĩ. Ũkamwĩra ndũrĩ na 500, nĩkĩ wĩnakĩo hau? Ĩ, O njikĩria. Kĩrĩa wĩnakĩo we njikĩria. Kĩngwĩrĩ ma he mwanake ndĩkũrehera wĩtagwo Chris gũkũ, nĩ tũrĩmũrehe na ngwĩciria nĩ tũkũmwetha Friday. Aragĩrĩria ũhoro wa addiction. Arutaga wĩra kambuni-inĩ ĩmwe nene mũno gũkũ Kenya, abutirwo nĩ tondũ wa kũnyua Can njohi. you imagine? Aumire kũnyua mĩcuba ĩyo ũrauga kũrĩa rũgongo, rĩu athiaga nginya kũu tũcũ-inĩ Tũndeni-inĩ, tũu tũndeni-inĩ tũu tũru mũno kũnyua. Rĩu Ngai nĩ kũmũteithia amũteithĩtie, agathiĩ akĩrikavaga pole pole nĩ tondũ wa njohi. Aciari mũkĩhoya rĩ, mwĩ kũrĩa gĩcagi mũkahoyagĩra ciana mũno, tondũ gũkũ ma ikeno nacio Nĩ itũtahire. Ikeno nĩ nyingĩ mũno. Rĩu njohi na rĩu ũgatuĩka na kambagĩrĩria tarĩ kaũndũ ga ikeno, gagathiĩ gakĩambagĩrĩria, gagathiĩ No na thĩna witũ gagĩprogressaga, nĩ gagĩthiĩ atĩrĩrĩ, gagĩprogressaga. Nginya arĩa mahetwo wĩigĩrĩrĩki wa kũrora na kũrũa na njohi ĩno Thitio nao nĩ maramĩkunda. arebi. Thitio maramĩkunda tondũ nĩ maabitha angĩ a borithi handũ itegũtinda ngĩgweta ĩ, wamarora rĩ, nĩ maragwĩtia tu o mĩrongo ĩyo. Ĩtano. Ĩ na nĩ ũrona mũndũ ũcio kidogo kidogo ũrĩa aikarĩte nĩ gĩthĩna kĩũru mũno. Ngai atũiguĩre tha mũno. Ceceni hakuhĩ nawe.